kwenda Bishop Kuria atohe kiugo gĩa kũũmĩrĩria family akĩgeithanagia nigetha nake apostle atirihe na mahoya. Geithia andũ aya alafu noire family kiugo. Family ya Kioi nĩ ndĩmũĩ ihinda inene na nĩ mũrata wakwa, na gĩtũmi kĩa njũke gũkũ nĩ tondũ wake na Magua. Nĩndĩrathikire baba last week na Magua nĩ andwarĩte kũrĩa Kĩjabi na nĩ ndoiga no mũhaka njũke. Inyuothe ndĩmwĩre gũtirĩ mũndũ takona muoyo wa tene na tene. Inyuothe mwĩ haha, thĩna nĩ harĩa ũkaũhũthĩrĩra. Inyuothe gũtirĩ pastor, gũtirĩ mũndũ takona muoyo wa tene na tene, no thĩna nĩ harĩa ũkahũthĩrĩra muoyo ũrĩkũ. Kũrĩ makahũthĩrĩra gĩkeno-inĩ na arĩa angĩ mahũthĩrĩra kũ, no wothe nĩ muoyo wake wa tene na tene. Ũndũ ũcio ũngĩ njĩre aini wenzangu, Ngai aromũrathima nĩ tondũ ũrĩa tũnyitanagĩra. Ngai aromũrathima. Andũ arĩa masapotaga aini, mũthuri ũyũ wa Kĩnyũmba, brother ya Samido, ndarĩ handũ agaga. Ngai aromũrathima na mwĩke wega. Andũ arĩa angĩ othe masapotaga aini nĩ andũ a bata mũno. Niĩ ndanjirie rwĩmbo rwakwa rwa mbere rwa rũrĩmĩ ndainire 1988, na rũrĩa nyinĩte thutha mũkinyia ũhoro caria ũndũ mwega harĩ andũ a media. Mũkinyia ũhoro caria ũndũ mwega harĩ niĩ, caria ũndũ mwega harĩ mũtungatĩri. Ngai aromũrathima. In short, tondũ ndĩrenda gũikara nĩ ngũrora family. Wĩra wanyu warĩ kũrera mwana ũyũ, wĩra wanyu ndwarĩ matua make. Gũkinyia mwana mĩaka 18 nĩ mwatigana kĩ? Gũkũ ũngĩ matua nĩ mao. Ũyũ araragia maũndũ marĩa mothe araragia na ageka no tiguo arekaga. Ũũ niĩ ndĩmwĩthĩte gwakwa na ngathĩnja mbũri tũkarĩa twĩna andũ angĩ hau. Nĩ ndageria kũmũria ũhoro wa maũndũ marĩa aragia, akanjĩra atĩrĩrĩ, mwone acinĩre nyoka yake ecinagĩra. Ndĩna mamwana kĩũyũ ngoro-inĩ yake na kũu thĩinĩ ndĩrahanaga ũrĩa aroigaga. Nĩ ta inyuĩ mũngĩoya rũũa ũyũ, mũndũ no one rũũa amũjanji na ũrĩa ainaga, na pastor rĩ ende rũũa oke ainage praise and worship kani, na ndangĩhota. Ndahana ũrĩa ainaga. Tigagai kũgerekania mũndũ na ũrĩa aroiga na ũrĩa Ithuothe gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na private life. Rũũa nĩ kĩhĩ gĩakwa na ndĩkĩendete mũno mũno mũno, na andũ aingĩ mananyona nginya twĩ nake gwakwa na maũndũ. I know this guy ũrĩa njũĩ ũyũ. Rĩu inyuĩ na maũndũ manyu ateaga Magua, ateaga Wangau, Kioi, agakĩ. It's none. Wahĩnjio nĩ makue. Mũtigane na maũndũ maingĩ. Niĩ njikaraga life yakwa, na niĩ ndikuagĩrwo hakiri nĩ mũndũ niĩ. Mũtungatĩri. Na andũ aya media tondũ nĩ abata mũno. Magatema harĩa horu na harĩa hega. Magatũma shoot nyingĩ igũrũ biũ. Niĩ mũrĩ andũ a bata mũno mũno bunda ici. Rĩu nĩguo kuoya atĩrĩrĩ, wĩra wa bunda githĩ ti gũkua mĩrigo. Nao githĩ matikuaga mĩrigo itũ. Rĩu ũngĩkĩmeta no ũmete kĩndũ kĩngĩ. Rĩu bunda ici reke ndĩmwĩre mũrĩ andũ a bata mũno mũno. Ngai amũrathime na atũme mũgĩe na hinya mũno. No mũririkane ũndũ ũmwe, family ya mũndũ gwĩtwo Kioi, Ngai ndanatiga space ya Kioi empty. Na ithuothe twĩ haha rĩ, twehera haha tondũ tũrĩ o marĩa tũrĩaria rĩ, mũndũ yũria atĩrĩrĩ, no nyende gũgatiga mũtũrĩre wakwa ũhana wa Kioi. Tondũ harĩ na
kĩoinĩ blackboard ũmũthĩ andĩkĩtwo maũndũ ũngĩenda gũikara maica make no ũikare na no ũikare tondũ nĩ maku no rĩrĩ mũndũrũme nĩ aheagwo gĩtĩo na ũnjĩtĩkĩrie mũtungatĩri mũndũrũme nĩ aheagwo gĩtĩo nĩ ũndũ wa family na njĩra arũme arĩa othe me haha mũndũrũme nĩ aheagwo gĩtĩo nĩ ũndũ wa family niĩ ndĩ guka wa ciana 6 na ona ingĩehera rĩu ndagĩka ĩno no irĩre rĩtwa rĩakwa mĩaka 20 nĩ ũndũ ũrĩa ndĩmaigĩte ndamũthaitha arũme arĩa othe mwĩ haha wakwa kwanja nĩ ũkinyĩtie mĩaka 30 na ndũrĩ mũka ndũrĩ hakiri na nĩ ndagũthaitha oro rĩu wehere gũkũ please ũthiĩ thiĩ ũgaikare barabara na nĩ ngũcokera rĩngĩ mũndũrũme wĩ gũkũ ũkinyĩtie mĩaka 30 na ndarĩ mũka ndũrĩ hakiri we na angĩkorwo caitani gwake nĩ gũgathio nĩkuo ũgathiĩ tondũ ithuĩ arũme twarehetwo nĩgetha tũrehe macia reke tige kwaria mũno mũtungatĩri ndagũthaitha mũreke nginyie hau tondũ nĩ ngũbathũka airĩtu arĩa me haha ũkinyĩtie mĩaka 30 ndũrĩ mũrũme na ndũrĩ mwana you are good for nothing ona tikaba ũkĩgĩa na kĩmwe either ũgĩe mwana kana ũgĩe mũrũme Ngai kũnina gĩkũyũ gitũ na ithuĩ arũme mũmenye tũrĩ ahuria mbeũ mũhuri wa mbeũ nĩahurire mbeũ haleluya arũme mbeũ ihurwo rũciaro rwĩke atĩa rũciaro rũingĩhe are we together na inyuĩ andũ a media rĩu kau kwanja mũteme gathecwo hau nĩgetha ngũthe kũrĩa igũrũ Ngai amũrathime na mwĩke wega MC thank you nĩ ũkũnjĩte nĩ ũkũhe no tondũ nĩ ndahe mũthuri ũyũ Ngai wa mwaro mũrathima na mwĩke wega ũngĩgoka gwitũ ngakũhe space ta ĩyo may God bless you so much na kwanja kũhe ihinda rĩrĩa family rũgamĩte haha na gwakwa nĩ gũthĩnjagwo niĩ nĩ ndĩ mbũri nĩ gũthĩnjagwo ndigĩkinyia mĩaka ĩno ndĩngĩa na mũndũ ũngĩ wothe wĩ haha ũkwenda gũka gwakwa nĩ thĩnjagĩra mũndũ ona wĩ ika thengio mũno baba witũ thengio nĩ gũtwarwo Ngai core nĩ mwaigua wega tumtetee Bishop Mankush tumtetee tumbarikishe na niĩ ta mũnabii mũtũmwo ibuku rĩa Isaia 34:16 rĩmagacothereria maandĩko ma Jehova o njamba nĩ ĩrĩ mwera wayo kũgerera roho wa Ngai nĩaga makinyanĩra Ngai ndangĩhenyete ahe njege ahe nding'oing'o ahe nyoka akume mũndũ gĩkoguo rwone wĩri wacokie ngita Micro wa mũrĩmo witũ cokie ngita nĩ kwĩhoya aini aya mwĩ gũkũ investors akoge na Mheshimiwa Gathe wa Njeri tũnyitanĩre tũcoke itũra rĩrĩ tũkĩrehe ngita tũke tũrore andũ akũrũ